Adhurina tumia Einywe na igongona Eona nake na iretu Okai mwena wendo Arata itu inywe inyuothe Twina gikeno muno tukimwitira harambe guku kanitha-ini witu African Holy Ghost Christian Church Huruma mugoka muthenya wa mweri 11 July 2021 muthenya wa kiumia muke tuthome hamwe na inywe kuma thaa 4 cia rucini kinya thaa 6 na thutha ucio tuke nigetha mututeithiririe kungania kana kurogota indo cia gwaka nyumba ino ya Ngai muthenya ucio Ngai amurathime mugika uguo ukai mwina wendo twake nyumba ino ya Ngai Aithuĩ tũthiĩ Lebanoni nĩguo tũgatue mĩtĩ kwa mĩtĩ mĩega